Mare tukuhaririirie Inoro hwaini. Nĩ tũikarire thikũ cigana na tũgicoka tukĩigua gũkũ rũĩ na rĩrĩa twanjirie ikinya rĩa kũmũcaria nĩ tuokire na tũkĩruta mũbuto gũkũ rũĩ. Mwĩrĩ wa mwanake wagũire rũĩ thikũ 21 hĩtũku kuonekana mwena wa Ngũrika. Andũ 6 gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Mboni ana maria bamĩrĩ imwe. Kwa sababu ni watu wengi sana wamekomboeshwa nyumba na wenyewe wayuko. Pata nyumba ya 15,000. Unalipa 15,000, hiyo ni rent na deposit 15,000. Ikithagata gũthwa aikari kuhamũrithio nyũmba-inĩ cia reri Makongeni Nairobi. Na nĩtũragũthathaũrĩra ciĩgiĩ gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo. Kathashia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni gutwihokera mathaa maku titikire kumenyithio bũrũri wa tindo kigariura amu andiki aito a mohoro matinda kona ciothe makimatha mohoro maya ngiguthomera rĩtwa rĩakwa ni wakarura wanyuto na kimuteithĩrĩria na njĩra ya cieko ni Liz Wangari. Na tukĩambĩrĩria ni ati mwĩrĩ wa mwanake umwe uri wagũire rũĩ rumwe mwena wa Ngũrika Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua ni ũrĩkĩtie kuonekana. Mwĩrĩ ũcio ũronekanire thutha wa bamĩrĩ yake hamwe na aikari kũmwetha kwa ihinda rĩa ciumia 3 hatarĩ na umithio. Kũrĩa rĩu morĩtie honge cia gũtangĩkĩra mogwati thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua na Naikuru cikorwo cikĩgacĩrithio na njĩra ya kwandĩka wĩra ataramu a gwĩthambĩra handũ ha kwĩhokaga o ũteithio wa ataramu a kuma mũtharaba mutune. Simon Ngure ni utuharĩrĩirie riboti ĩno. Mwĩrĩ wa Peter Kĩhara ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũmwe mwena wa Chamũka Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrarutirwo kuma ndemu-inĩ ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe thutha wa gwethwo kahinda-inĩ ga ciumia 3 hatarĩ umithio. Maabitha a mũtharaba mũtune makĩnyitanĩra na maabitha angĩ kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru na Nyandarua. Reke tuge agũire kumia tarĩki 1 mweri ũyũ. Nĩ tũikarire thikũ cigana na tũgicoka tukĩigua gũkũ rũĩ na rĩrĩa twanjirie ikinya rĩa kũmũcaria nĩ tuokire na tũkĩruta mũbuto gũkũ rũĩ. Na hĩndĩ twarutire mũbuto gũkũ rũĩ nĩ twatwarire kũrĩa police station ya Ngũrika tũgĩetha ũteithio ũrĩa tũngĩteithĩka. No kuma mũthenya ũrĩa mũbuto ũcio watwarirwo ona Ngũrika police station nginya cifu gũtirĩ mũndũ ũrĩ woya ikinya ona rĩa gũka kũria mũkinyĩtie hakana muonete atĩa. Ona kũhana ũguo mũingĩ mwena wa Chamũka nĩ ũrutĩte mahĩtia honge cia gũtangĩkĩra mogwati kaunti-inĩ ya Nyandarua na Naikuru kuona kuma borithi mamenyithio ciĩgiĩ mũtino ũcio gũtirĩ ũteithio wothe monire kuma kũrĩ thirikari. Ndio tondũ twathi kwa OCS atwĩrire omo ndarĩ rũĩ na nĩ twamũtwarĩire mũbuto na tũkĩkĩmwĩra he mũndũ waigua atĩ auga aiguire mũkayo wa Peter rũĩ. Rĩu twina thina muingi tondu tutire na undu ungi mamitu ni mukuru no matire moka gututeithia ona muthenya oro no mwe thirikari nigetha andu ameke na mahota gutumira maĩ maya to maya mane manyuagwo na turamenya hena thina tondu nginya hindi akana kagwite haha kana kau karutirwo ni andu andara mea magiuka. Mitino ya andu kugwa ndemu-inĩ na njũĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ikoretwo yongererekete makiria rĩrĩa kũrĩ na mbura nene kũrĩa rĩtana rĩthiĩte na mbere gũikio kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo gũtigĩrĩra kũrĩ na maabitha maheo mathomo ma gũthambĩra nĩguo gũtangĩkĩra mogwati ta mau. Twĩna thĩna mũingĩ mũno tũgĩtũmĩra maĩ mwena wa Kĩanda tũkĩgwa mũndũ rũĩ ũguo tũngĩthambĩrio ndemu ĩno nĩ ndaramĩa-rĩ no tũkorwo twĩ andũ a Kĩanda makĩmenya maĩ nĩ matheru no tuanywa maĩ meneko tondu mundu ari erui. Thirikari ya badilisha yekiranira ngirimiti na Red Cross ni yaregire gukorwo ikiona maundu maria meranire nao na nikio mere itakoretwe ikiruto tari ona kwina mwiri ungi kanjwire na wina wiki igiri rũĩ-inĩ simply because thirikari ni iremetwo guteithia andu a Nyandarua. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Andũ 6 ana ao maria nyumba ĩmwe ni makwĩrire mutino-inĩ wa barabara mwena wa Mboni kaunti-inĩ ya Makueni. Andũ 5 makwĩre hau rĩrĩ wa 6 akua rĩrĩa gũteng'eragio thibitarĩ-inĩ. Komanda wa sub county ya Mboni Ibrahim Karani ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩ rori ĩteire mwerekera na gũkora matatũ yuma stage-inĩ ĩrũgamĩte na andũ angĩ 11 arĩa magĩire na nguraro mateng'erio thibitarĩ-inĩ ya Makueni kwamũkĩra ũrigitani metereire materevani morĩtio
gukorwo na maitho mari barabara-ini niguo kunyihia mitino. Nilipoteza mke wangu, tulikula na lunch na yeye na kupika mahali naitwa Ngoluni, ilikuwa Asabele, kupika pale naitwa Mukimwane. Akaingia kwa Nissan. Hiyo Nissan ilikuwa kando, hao walikuja kukonga wakiwa kando, na loli venye watu wanasema, wengi wanasema ilikuwa imekimbia. Ilikuwa imekimbia. Aikari a Makongeni mucini wa Nairobi na arĩa maikaraga nyũmba-inĩ iria ciĩ reri-inĩ na ciakĩtwo mũgũnda wa reri nĩ makaire thirikari kũmongerera ihinda rĩa gũthama kuma nyũmba-inĩ ici, makiuga ihinda rĩrĩa mahetwo nĩ inini rĩakamũhotithia gwetha wĩikaro ũngĩ na gũthamĩra kuo. Moigĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ ihanĩte ciringi 150 kũrĩ arĩa maandĩkĩtwo ta ene nyũmba ici, mbeca icio nĩ nini gũkĩra mabata marĩa marĩ namo. Ikuo wa Mboci nĩ akinyĩtie mwena ũcio na akaranĩria na amwe a aikari acio. Mũbango wa gũthamia makiri ma aikari a Makongeni mũciĩ wa Nairobi nĩ wambĩtie kũrĩa thirikari yambĩtie kũmomora imwe cia nyũmba icio kahora nĩguo kweheria aikari aya mũgũnda-inĩ ũyũ wa reri. Maugĩte ona thengia wa gũkorwo thirikari nĩ mahete ciringi 150 cia kũmahotithia gũthama na gũbanga ũtũũro wao werũ, mbeca ici citingĩigana mahũthĩro na mabataro marĩa marĩ mbere yao. Pata nyumba ya 15,000, unalipa 15,000, hiyo ni rent na deposit 15,000, na kuna ile gharama ya kuhama imechukua more than 20,000. So naona umebaki na pesa kidogo yenye unaweza sema ati utaweka biashara ama itakusaidia sana. Bizuri ile nasema inaweza tosha. Ni nyumba saa hii karibu 22,000. Ile inaweza nitosha mimi na familia yangu. Na bado inahitaji deposit. Sasa inakuwa ngumu hata hiyo pesa itoshi. Oho makiuga nĩ megũtũngana na ruo rwa gũthamia na gwethera ciana ciao thukuru. Kuona ona thukuru iria irĩ mwena ũyũ cirĩ mũbango-inĩ wa kũmomorwo, na kwa ihinda rĩrĩ thukuru nĩ hinge kũrĩa mabatie kũgĩra marũa ma gũthamia ciana ici. Tuanze fupi, hii watoto wa junior secondary kupata hata names yao ni shida, hata kupata shule saa hii ni shida. Unaenda unaambiwa utapata names, uende names, na hata kupata nafasi hiyo grade 9, grade 8 ni ngumu pia. Nĩ makaire thirikari ĩrĩa maugĩte angĩkorwo kũrĩ na ũma wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ imaririkane na njĩra ya kũmahe ũikaro nyũmba-inĩ icio. Hii muda wametupatia ni muda kidogo. Sasa tungeomba kama hizi nyumba zitajengwa, serikali tupatie nyumba. Mimi nimekondishwa nyumba na mwenye nyumba ndiye alipata hiyo 150. Sasa mimi mwenye naishi sijapata pesa. Sasa unaona hiyo inakuwa shida kubwa, sababu sasa mimi nitahama aje na mwenye alipata pesa hayuko. Ni mimi sijapata hata message peke yake sijapata. Kuna mtu nimetuma headquarter amepanga line mpaka saa hii hajafikiwa. Pesa sijapata. Rĩu aikari aya marĩ na thikũ nini ndigaru cia gũthama kuona mahetwo nginyagia tarĩki 2 mweri wa Dithemba makorwo mathamĩte marĩ othe. Nĩ mũthĩ wa mũthia na ũrĩ na ruo kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Makongeni arĩa metĩte gũkũ mũciĩ kwao kwa ihinda rĩa mĩaka na mĩaka, na rĩu thirikari ĩgĩbanga kũmeheria na kũmomora nyũmba ici nĩguo gũthondeka na gwaka werũ nyũmba ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Makongeni mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa wa Mboci. Nĩ ngatho Ikuwa. Kambĩini cia ũmbunge cia gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ hĩndĩ iraingĩra itĩna-inĩ rĩa kahĩndĩ. Meruka ahũranĩri matiganĩte magĩakĩrĩria kũmatha mĩcemanio ya kuha mũingĩ. Mũrigitwo wa mohoro Mwangi wa Maina nĩ arathũrima ahũranĩri matiganĩte arĩa maramereria mata gĩturwa gĩkĩ. Okuma rĩrĩa komishoni ya ithurano na mĩhaka yahuhire biringi ya kwambĩrĩrio gwa kambĩini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, maitho mothe bũrũri wothe makoretwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Rĩrĩ nding'ũri cia ũteti ciambĩte hema kuo, ikoretwo ikinyua cai wa kĩroko, ikarĩa ranji na ikarĩanĩra capa na ikarĩa mbere, ikĩmauha gũcukĩra mĩtĩ o mũhũranĩri ũrĩa irahũrĩra DFM.
Githurano giki kiguciririe arume kenda o mundu akimereria matagiturwa kia ubunge na kunyotera kurigithatha Joyfrey Kiringaruku uria waikareire giturwa giki mbere ya gutuika minister. Ehi gatagati wa arume aya kenda no kahutia karurigi tariki 27 mweri uyu. Newton Kariuki Ndwiga uria ni muini wa nyimbo cia muthungutho na uria uikaine na ritwa ringi ta KK Karish kana SBT yani short but tough ni umwe wa ahuraniri a giturwa giki. Karish ni MCA wa Matena Matatu wa dini ya Mumenji na athurirwo ria mbere mwaka-ini wa 2023 ari na tigiti wa kiama kia APK na mwaka wa 2017 agithurwo na kiama kia Alfred Mutua kia Maendeleo Chapchap. Tena riri arahuranira giturwa kia mubunge na kiama kia DP akinyitwo mbaru ni mung'ethaniro utongoretio ni Rigathi Gachagua wa kiama kia DCP. Na gukorwo ati ni muini rwimbo ni ruo ruthiomi ruria rukoretwo rugithamaka kambeni-ini ciake na gucungiriria ng'etheri yake gutengerania nake ona o magitunga nyimbo cia kuha muingi. Karish athomeire thukuru wa muthingi wa Gangara na thutha ucio agithie thukuru wa secondary wa Kigonde kuria anyitire division ya mbere kigeranio-ini giake na agitwo thukuru wa imwana wa Kangaru gikiro-ini kia A levels indi agitigira kirathi kia form 5 kumana na wagi wa fithi. Thutha ucio Karish etirwo college ya arutani ya Kaimosi indi ndathire. Ona gukihana uguo muini uyu uria uhumuraga makiri ma aebu a mbere na ikamba ari na diploma na degree ya ukuria wa matura kana community development indi ngoro yake koragwo uini-ini kuria thunguthaga nginya mithwe karega ndare na bandi yake iria yetagwo Gangara Boys Band iria yetanirie na itura riria aumite. Ngumo-ini yake ya guthungutha ndatigire na thutha muru wa nyina Onesmus Ndwiga uria mainaga nake. Atanambiriria uini Karish arutaga wira wa miako fudi na foreman. Rwimbo rwake ruria ruri ngumo muno ni Muthoni Kibagio ruria atungire mwaka-ini wa 1993 na rukimunyuguta gacombere-ini ka uini wa Kiembu na Kimbere. Na tamurathi Karish ni ainite rwimbo rwa gwitia giturwa gia gutongoria mbere rwimbo ruria atungire hakuhi miaka 30 mithiru. Ehi mururi na korathi ni ikumukinya bunge aikia akura neo mari na anja ya kiuria giki. Nake Duncan Ireriboe uria wikaine na ritwa ringi ta Kivoivoi arahuranira giturwa giki kia ubunge na kiama kia Moses Kuria gia chama cha kazi na kuretwa MC wa Matena Mere wa wodi ya Evurore. Boe no muhuri wa biashara na agiritanagio na kabuni ya Dan Feather Booksellers iria huthagira guteithiriria muingi. Leo wa Muthende uria ni muhuri biashara na kiarahuranira giturwa giki na kiama kia UDA. Muthende acenjirie ritwa riake mieri 2 mithiru tariki 3 mweri wa kenda mwaka uyu wa 2025. Acenjirie ritwa kuma Leonard Muriuki Njeru na riu etagwo Leo wa Muthende Njeru. Muthende riari ritwa ria kunanio ria ithe mumuciari Alesius Njeru Nthiga. Rivoti cionanitie marua make maithanduku makoragwo Mombatha na athomeire thukuru wa Kivote agicoka agithie university-ini wa Nairobi kuria egwateire degree ya chemistry ya iganda-ini na akihetuka na ngoga ya gikiro kia mbere yani first class honors. Muthende anatosha atoshi. Wa Muthende tijoka uteti-ini wa Embu kuona ni ahuranire giturwa kia ugavana kaunti-ini no mwaka wa 2017 indi akigwatira kura 2022 guothe kaunti-ini ya Embu. Muthende no ananagio Mr Simpleman na koretwo ari muhuri wa biashara. Ahuraniri angi giturwa-ini giki ni hamwe na Albert Murimi Njeru wa kiama kia National Vision Party, mutungatiri Isaac Muringe wa kiama kia United Progressive Party na Ruben Kamathai ari na tigiti wa kiama kia Alliance for Real Change. Agini Simon Waiharo wa Umoja na Maendeleo Party, Daniel Ireri wa Mwathi wa kiama gia Kenya Moja Movement na Lawrence Ireri Kamushikiri uria urarirukia federa ya kiama gia Safina. Giathina ikia akura ni kanaga kiumia turorete riria arume aya kenda magathandura na irebe-ini na kuonania no uri na uge gukira uria ungi
na uria ukuringia mbere ya rugongo kuma mukuru-ini wa gutiganirio wa mudende ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina wa mudende Igatho muno makiria Maina ifotio ni rarika wega muno na wa muthende ugwiciria no gakorwo ukiukia giturwa gya gukorwo ati niwe watongoria mbere twarikira kure mwena wa YouTube ni tukwo tukira rendekithia ria kwa ihinda rite mbetuikirie ni tugucoka tucokererie na kugundu gathi kuraya Hindi no turakungwira miaka 10 ni ngwenda gukwirira we wi mwiroreri witu ati ni uguthi na mbere na kuona maundu mega makiria na we urahura biashara onawe ni tukenete ni uguo tunyitete mbaru na ni tuguthi na mbere na kuonjorithania na ni tuguthi na mbere na kurutithania wira kinya riria haria mahinda maria Ngai agutuhe na mwaria marutaga wira station ino ni tukumacokeria ngatho tondu ni kuri andu aingi muno marutaga na guku by the scenes matonekaga na matakamenyeka tondu matiuka mbere ya screen ona mo ni tugite ni ngatho muno tondu tiganio tutingiri ha turi tutingikoretwo na mbica njega tutingikoretwo na mugambo mwega turi o thabari-ini na no tukongete na ni tugukinya tungithi tunyitanite uguo ni mwinyungu ni ya mahiga matatu hari we mwiroreri hari we mwonjoria na ithu turi kambuni ino ya Royal Media na muno Inoro TV twagira nyungu iyo kiria kingikigirie hiri niki ni ndigukiona It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka niweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Carers Kenya eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care undu uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya mafarafara guku Juja ni hindi marekirwo rami twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Nienda premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, kaya he premium mwere kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Kwendega premium original na ni akavagara. Ogo tuli na premium original, jokalia pesa ciakwa. Nindi na premium wingi. Mabunjerie mamenye. Premium original nino ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. Ugire sukari ma gramu 100 matumbe hotera matatu na mix spices watumira gramu 5
out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Gathacia mwanya mwirori wa Inoro TV ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ na tuguthina mbere na mohoro maitu ni ati kambeini cia githurano kinini kia mbere ya rugongo itigaritie nduku nini tu guchirihwo atongoria matiganite ni mambikite kambeini cia ndagika ya muthia kuha muingi wa mwena ucio. Munini wa president Kithure Kindiki akiuga Leonard wa Muthende niwe mwagiriru gukunake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akihungura matura kugeria kuiguithia muingi wa mbere guthura muhoraniri wa kiama kia DP niwe Newton Karish. Kaumira muthiete kuthura u Kambeini cia githurano kinini kia mbere ya rugongo itigaritie nduku igiri gutirihwo mbere ya githurano kiu gutafanio muthe wa kana kiumia giukite. Atongoria a miaho yeri ni manyitithitie thinga kambeini icio guku munini wa president Kithure Kindiki akihurira ndebe muhuraniri wa giturwa kiu na kiama kia UDA. Ende atumchagui tu hivyo, tunamchagua alete basari na tafute pesa ya kusomesha watoto wote wa Mbeere North. Aongeze zile barabara ambazo bado hazijajengwa. Kindiki akiuga wa Muthende niwe mwagiriru makiria kuyukia giturwa kiu kuona ni aithiranitie mafataro ma muingi wa gicigo kiu. Lakini atuchagui tu mtu kwa sababu anatoka tu hapa kwetu. Tunatafuta kiongozi ambaye ataendeleza sera ambazo ni sera za kusaidia wananchi wa hapa. Na moja ya hiyo sera ni mambo ya elimu. Na mimi nisikisikiza kati ya wale wote wanaomba hii kiti, huyu wa Muthende peke yake. Kindiki na atongoria angi makinyororia mung'etheri wao makiuga kuona wa Muthende ari mwena wa thirikari ni arihotaga kumathira muingi wa mwena ucio tabarira cia uthi wa na mbere. Turekie barabara teno, turete manji, wana thitima, na ciana cietu ciandikwe, niguo murenda andu akamukanya. Siku ile tulikuwa tunawahitaji watutetee maendeleo, hatukuwaona. Mliwaona huku, mliwaona huku. Saa hii ndio tumekuwa andu aitu. Kwani siku hiyo tulikuwa kina nani? Mugaru na Kindiki Rigathi Gachagua urira atongoria kambeini ya muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia DP niwe Newton Karish akihungura matora matiganite na kwaraniria na muingi na njira ya imwe kwa imwe akigeria kumaiguithia guthura Newton Karish. Ndirathaka na wira. Nyinyi ndio mtaniangusha. One time. Nyinyi ndio mtaniangusha. Mtikagoithie. Mama. 27. Ona bode ruta nege. Asubuhi. Unaona ile bidii mimi na akiamua umejitolea. Ngoja kuba kuitoje bidii na nyumba na ilako. Msiniangusha. Hakuna kuanguka. Hadi ni Inoro TV Jeta Theuri wa Bogo. Nigatho Theuri kurumirira ndumiriri ya president hindi ya uheani wa ndumiriri ya haria bururi uri tariki 22 kuri eranire kuongerera kigina kio rigiti wa murimu wa kansa kuma shiringi 550 nginya gishiringi 800. Ndumiriri no ikiamukirwo no ritu muno makiria kuri arwaru na atungati a arwaru a murimu wa kansa. Ona kuri o uguo ikundi kiria kirumbuanagia na murimu uyu ogia Kenya Network of Cancer Organization kiugete ona thengia president kuongerera mbeca ici itiraiga na kurugamira thogora wa urigiti wa kansa, ikiuria thirikari kuongerera kigina giki nginyagia shiringi milioni 1.2. Maina wa Kihara no tuhariririe riboti ino. Ndumiriri ya president igie kuongerera marihi ma urigiti wa murimu wa kansa hindi ya kuheana ndumiriri ya haria bururi uri tariki 20. Ndumiriri ino riu ni tumurite ndiriti ya thogora wa urigiti wa murimu uyu kuria itanya ria president ni kunyihia garama ya urigiti wa murimu wa kansa kuhitukira mubango wa SHA. The government is strengthening financial protection for Kenyans under cancer treatment. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. This enhancement responds to the rising cost of sustained cancer care and ensures that patients can access quality
uninterrupted treatment without facing financial hardship. Gukiria uguo Ken kwendekithĩtie nĩguo ũrigiti wa kansa hũthĩre arwaru. Kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo nginyagia ciringi milioni 1.2. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrekagĩrĩrio na ihenya nĩguo kũgacĩrithia ũrigiti wa mũrimũ ũyũ, kũnyihia marĩhi ma gũthũrimwo kansa, kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti wa SHA thibitarĩ-inĩ cia matũra, na oho kũgacĩrithia ũtheri na waragania harĩ ũtungata wa ũrigiti wa SHA. Ken koyugete nĩ irutĩire kũnyitanĩra na thirikari na nyitite mirohonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra ũtungata wa mũrimũ wa kansa nĩ wakinyĩra arwaru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na njĩra ya waragania kũrĩ Mũkenya wothe. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Gatho muno Maina wa Kĩhara, na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Happy anniversary Inoro TV. Mwaka umwe iri itatu kenda ne kauna miaka 10 ya umemerekia mwaki. Twagucokeria ngatho mwiroreri wa Inoro TV tondu niwe utuongithĩtie watuhegia kuria no gatuteithia kwihanda nginya haria tukinyite. Ni njĩtagwo Martin Munene na ngurehagira tabarĩra ya thande cia kiumia umuthenya wa gatano na kuria nenda-ini gakurehera tabarĩra ya Shira Mushire. Happy 10th anniversary Inoro TV, na turakwirira rucio miaka yukite igakorwo ina mwaki ona makiria. Inoro TV itago kokumago. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Abuhi wakwa ragia kamomo gakwa niki wahora na thimo ya Purab niguka gukwira no mbere dayari thogora broti cha Fahari Homes kũrĩa Juja family ino athira kuoya taito tondu nĩ kwendekanaga handu eni na nĩguo yaumire na ihenya tondu na twarĩkia kũrĩ harĩ ndianinire ona wiki cigana ona Sikaro nĩ kũrĩte gũkũra Fahari Homes mena broti Juja farm offer ya 499,000 gũkũ bararĩ njaga mũthiĩre kũhũtha kwĩna maĩ thitima na macukuru hũra thimũ 0704-000-111 Oka officine Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wait. Lea Premium. C'est complicated. Kupika Lea Premium. C'est complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour. Nurturing the world. Available in a store near you. Mumera wa gingery.
no ukurire container-ini kuma wahanda nginya rĩrĩa ũkanjia kũgetha. No ukurire. No ukurire nĩ amenya tũmũreirwo hĩ. Nyambura ngothi nĩ koragwo na fiber, ti wega tũkamĩruta ko nĩ kũmĩtherũkia ũmĩtherũkanĩrie hamwe tondũ hena fiber ĩ hau, ko the moment waruta ngothi nĩ ũrate nutrients nyingĩ mũno. Koguo no kũmĩthambia wega. Mĩthambie wega, wambĩrĩrie ũmĩboil kana wĩkĩre cai-inĩ. Negatho tukigira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ kĩrabu kĩa Nairobi United nĩ matabanĩtie wĩharĩrĩria wa mũthia arĩ mbere ya ngucanio yao ya mbere ya makundi mbĩtĩka-inĩ cia CAF Confederation Cup mũthenya wa rũciũ. Naiboys marĩ na gĩathĩ na kĩrabu kĩa Wydad Casablanca ya Morocco, ngucanio ĩrĩa ĩgathakwo thaa 4 cia ũtukũ rũciũ mathaa ma Kenya. Coach Muinyoti akiuga nĩ ngucanio nditũ makĩria kũringithania na ũhoti ũrĩa marĩ naguo wa timu ĩno ya Morocco, ĩndĩ no nginyagia anake ake merutanĩrie biũ. Hau niho tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma themwe mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciahanda wega thaa 3 na ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti ya mĩciĩ itũ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gũkorwo aciari mataraikarania no nĩ mararĩra ciana marĩ hamwe. Oro ũndũ ũmwe na kũmenya kana nĩ kũrĩ dad na baba thĩinĩ wa kĩhiko nĩ wona ciahanda wega thaa 3. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarĩ Wanyũtũ, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangarĩ, tũcemanie ona ciahanda thaa 3.